Tumwachie Yesu atawale katika maisha yetu asubuhi ya leo. Washamani anahinya wagai no mohaka ugaluruke. Wagai no mohaka ugaluruke. Washamani ana wendo wagai no mohaka ugaluruke. Wagai no mohaka ugaluruke. Washamani ana thayo wagai no mohaka ugaluruke. Kiugo kia Ngai no muhaka ugaruruke. Ndungitigwo guo uma rucini rwa umuthi. Andu aria thingu na horeri mekoro njega ciũire tha ĩmĩ ciao itarĩ njambanio na kĩmaigue ĩniĩ ũrĩa marathime ĩniĩ nĩ roho ĩni mana riũa
Rirathaga rucine oginya o riria rithuaga hwaini turauga ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo gutiramakania ni mariku turaigwa na matu maitu gutiramakania ni mariku turona na maitho maitu ritwa ria Jehova Ngai no ginya rirogocwo ritwa ria Jehova Ngai no ginya riritugira ritwa riake no ginya ririambara makiria. Wewe wastahili kuinuliwa mfalme. Wewe wastahili kutukuka milele mfalme. Wewe wastahili kuinuliwa milele mfalme. Mwathani wedo sejagia na mahida. Wedo sejagia na mathaa mwathani. Ritwa riaku rirwambarara makiria mwathani. Ritwa riaku rirotogera muno makiria. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo mfalme. Unastahili kuinuliwa mfalme. Unastahili kuheshimiwa zaidi Bwana. Unastahili kutukuka milele mfalme. Orabiro haria mutharafaine ni undu witu mwathani. Oranyororio na orathinekanio mwathani. Tuseme nini bali tukuabudu mfalme. Tuseme nini bali tukutukuze mfalme. Tuseme nini bali tukuheshimu mfalme. Unastahili kuinuliwa Bwana. Wakati ambapo misingi ya ulimwengu inapotingizika. Wakati ambapo misingi ya ulimwengu inapotingizika mfalme. Wenye haki wa kukimbilia wapata salama Bwana. Oh, tuteithie gukwihoka we wiki mwathani. Tuteithie gukwihoka we wiki mwathani. Tondu uteithio witu umaga kuri we wiki mwathani. Uteithio witu umaga kuri we wiki Muruthi wa Juda. Wastahili kuinuliwa mfalme. Oh, agirire Muruthi wa Juda. Gutire wa kuhanana nawe mwathani. Gutire wa kuhanana nawe Muruthi wa Juda. Oh, maingine monagwo mwathani. No aria makwihokete matire hingo mangenyenyeka. No aria magucuthireirie matire hingo mangenyenyeka mwathani. Twakutazamia ewe Bwana. Twakutazamia ewe mfalme. Twakutazamia ewe Mungu. Theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire wa kuhanana nawe mwathani. Gutire wa kuhanana nawe Jehova Ngai.
Gotile wako hanana na Jesu, gotile wako hanana nake. Gotile wako hananio na Jesu, gotile wako hanana nake. Toroiga gotile wako ligithania na Jesu, gotile wako hanana nake. Yenie gotile wako hananio na Jesu, gotile wako hanana nake. Wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana nake. Toroiga wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana nake. Yenie wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana nawe. Oh, gotile wako hanana na Jesu, gotile wako hanana nawe. Toroiga gotile wako hananio na Jesu, gotile wako hanana nawe. Yeni wewe monene, wewe monene, gotile wako hanana nawe. Yeni wewe moigwatha Jesu, wewe moigwatha Jesu, wewe moigwatha, gotile wako hanana nawe. Yeni wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana nawe. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, oh, viumbe vyote vinakutukuza, Yenie wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana nawe. viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, oh, vinainama vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, oh, ndege wa angani wanakutukuza, ni wewe Mesia, oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, oh, vinainama vina
mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. oh, ni wewe Mesia. Oh, sisi wana wako tunakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, oh, ni wewe Mesia. Oh, tunainama tunainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, oh, ni wewe Mesia. Oh, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, maana wewe ndiye wa kutukuzwa Mfalme. Gutire noge na gutikagĩa na ũngĩ Mwathani wa kũgocwo tiga we wiki mũrũthi wa Juda. Kwĩ ngai ingĩ cianekwo cia gwĩthondekera, kwĩna mĩhano mĩingĩ yanathondekwo ya gwĩthondekera Mwathani, no wa kũgocwo tũratangatha tũkauga no we wiki mũrũthi wa Juda, wa gũtũgĩrio tũratangatha tũkauga no we wiki mũrũthi wa Juda. Rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno makĩria Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno makĩria Jehova Ngai. Turauga o ta ũrĩa John augaga Mwathani, nĩ kaba ithuĩ tũngĩthiĩ na mbere kũnyiha Mwathani, no we ũtũgĩre mũno makĩria Mwathani, no we wambarario mũno makĩria Jehova Ngai. Tũrakũnenehia tũkauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Tukaribisha Miss Kithire na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai ũgĩtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu, karibu na tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. And you look good. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũragatha Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na kũnginyĩria ihinda rĩrĩ, na nĩ ndĩ na ũira rũcinĩ rwega, ngoretwo itekũigua wega, no Mwathani nĩ ahonetie. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ ndĩ na hinya na ũhoti ona wa kũmũtungata. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthingu nĩ ũthama, mũiganu wa kwĩhokeka. Kiugo kĩrĩa Mwathani ahete, gwĩciria njoki Roho wa Ngai ndehĩngĩcaga, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wa mũtharaba, tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo rĩa Lent, na andũ aingĩ moigaga ihinda rĩa kwĩnyerekia. Ndiũĩ we thuthuria ngoro-inĩ yaku ũrenyerekia atĩa. Ona ndiũĩ kana we thuthuria ngoro-inĩ yaku harĩ na kaũndũ ũraigua ũngĩka ihinda rĩrĩ. Ti ũndũ wa andũ angĩ, na ti ũndũ wa maũndũ, na ti ũndũ wa ũtonga, nĩ ũndũ wa kũrĩrĩra muoyo waku. Tondũ Mwathani Jesu, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũririkanaga, ihinda rĩrĩa very important harĩ mũtũrĩre wa mũkristiano, rĩrĩa Mwathani Jesu okire gũkũ thĩ nĩguo atũkuĩre, nĩguo mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũkristiano gwĩka kĩndũ gĩtagwo reflection, kana gwĩthuthuria we mwenyewe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tũririkanaga.
turirikanaga birthday citũ, tukaririkana graduation wekire, milestone unyitĩte, rĩngĩ nĩ tũ celebrate-aga kĩhiko, akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 25 ũgeka silver, kũrĩ angĩ mekaga golden 50. Naguo mũtũrĩre wa mũkristiano ũrĩa kalenda ya kanitha ĩhana nĩ gũikaraga ĩgĩtũririkanagia atĩ tũrĩ agendi, na rĩu mahinda-inĩ maya tũrĩ hĩndĩ ĩno ya Lent. Hĩndĩ ya Lent ya mwaka ũyũ ĩrakanĩire hamwe na ithĩramu. Ĩtagwo atĩa? Ĩno ya ithĩramu ĩtagwo atĩa? Ũguo ĩtagwo. Okay, nĩ ngũririkana, ona inyuĩ mũtiraririkana tondũ mũtiranjĩra. Na hamwe na ithuĩ. Ũngĩrora wĩtĩkio wa mũithĩramu thaa ici, ũrĩa abanga gwĩka, ũguo nĩguo ekaga. Akorwo kũrĩ ũndũ magirĩtio gwĩka ndegwĩka. No ithuĩ tũrĩ akristiano nĩ twaheirwo uhuru nĩ Mwathani Jesu, tũgĩcetwo free, atĩ to nginya tũrũmanĩrĩre. No Mwathani agĩtũhe kĩheo gĩa gũtuonia atĩ we wĩ free. Wona, if you are saved and if you are set free, you are set free indeed. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũkĩrũmĩrĩrwo. No nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga kũrũmĩrĩrwo, nĩ tũraga njĩra-inĩ cia Ngai. Tũkahana ta rĩu hĩndĩ ya Lent teno, tondũ tũtirarũmĩrĩrwo, twĩyume, twĩhinge maũndũ na irio na maũndũ mangĩ, tũtirarũmĩrĩrwo. Koguo ithuĩ tũkaga kwĩyatha. Na tũkaga kũririkana atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo reflection thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta mũkristiano. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraiguaga wiki ici itigarĩte cia Lent tũkorwo na ihinda rĩa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reflection ya mũtũrĩre waku. Ndũgethe ũtonga, tonga wĩnaguo na wanagĩa naguo. Ndũgethe maũndũ ma gũkũ thĩ thaa ici. No tonga nĩ mwega, ona kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga Ngai nĩwe ũtũheaga ũtonga, na ũtonga wake ndumagwo thutha nĩkĩ? Nĩ kĩeha. No mahinda marĩa mũndũ wĩtagwo Lazaro na gĩtonga marĩ gũkũ thĩ, twĩ Sunday school twabundithagio rũgano rũu, tũkerwo ũrĩa gĩtonga gĩakuire. No nĩ rĩrĩ, gĩtonga gĩtiathire kwa ngoma tondũ kĩarĩ gĩtonga. Nĩ ũkoroku wakĩo watũmire gĩthiĩ kwa ngoma. No karĩ karũgano ga gũtuonia atĩrĩrĩ, atĩ ona tũgĩetha indo cia gũkũ thĩ rĩ, tũmenyage ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ ta ũrĩa Mwathani Jesu oigire. Ũtonga nĩ mwega, mbeca nĩ njega, nĩcio citũmaga tũthakare, twĩhumbe wega, tũkene, tũtware ngari njega, tũikare nyũmba njega. No ningĩ rĩ, tũtikaige mwĩhoko witũ hau. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kũ-reflect, na wona wa reflect thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tiga kũhoera mbeca, ciana, mawĩra, ona mũrimũ amba ũtigane naguo thaa ici. Amba ũ-reflect mũtũrĩre waku wa kĩroho. Ũrie Mwathani atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wokire kũnguĩra rĩ, nĩ kũnyumĩte reri Mwathani, na nĩ ngwenda gũcoka reri-inĩ. Rĩu wona twacoka reri-inĩ rĩ, macio mangĩ Mwathani nĩ egũtuongerera. Twethe ũthamaki wa Ngai na twethe ũthiũ wa Ngai. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Lent yugaga. Tũcokerere Mwathani. Nĩ kũririkanio tũririkanagio. Harĩa umĩte njĩra-inĩ ya Ngai, ũcokerere. We nĩwe ũĩ. Sorry. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩmũheaga tũrũgano, no nĩ kũigua nani ngoragwo njiguĩte. Thĩinĩ wa wĩtĩkio ũmwe rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga kumbũra. Na mũthenya ũmwe rĩ, nĩ agĩthire kumbũrĩra father, na athiĩ kũmumbũrĩra rĩ, nĩ amwĩrire mehia marĩa mothe ekĩte. No news-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ na ndũmĩrĩri yatũmĩtwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkaigua ng'ania nĩ oragire ng'ania rĩ, akoiga
Riu ri mundu uri agithie akiumbura thutha wa matuko maingi muno. No riu ri ndui kana okay ndungata ĩyo ya Ngai ri nĩ agĩkinyire harĩa twĩragwo thĩinĩ wa counseling atĩ ũngĩkanaigua ũndũ ani ũkũhamu andũ arĩa angĩ ũkĩriboti kũrĩ borithi tondũ nĩguo tũgĩthomithagio. Rĩu koguo ri nĩ akunyanĩire mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũyũ na athiĩte umbũri na agĩkĩnyitwo. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ri nĩ ndĩrenda gũkwĩra mehia marĩa mothe wĩnamo kũrĩa umĩte reri ĩra Mwathani, na Mwathani ndekwĩra mũndũ. Mwathani agocwo. Mwathani ndekuga umbũra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tumĩte reri twĩke atĩa tũcoke, na tiga gũthiĩ kumbũrĩra mũndũ turagia maru harĩa ũrĩ kana kũrĩa ũrĩ ũkera Mwathani mehia maku tondũ ona gaturumo karĩa wĩkaga kanini atĩa Ngai nĩoĩ na ena hinya na thakame yake ĩna hinya ya gwĩka atĩa, ya gũtũtongoria na ya gũtũgitĩra na ya gũtũtheria na tũthere kabisa kabisa. Mwathani agocwo. Kiu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo tuine tu reflect hĩndĩ thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai nĩ kũrĩ praise and worship. Praise nĩ ũguo tũrũgaga tukaiga haleluya tukarũga ũrĩa wothe tũkwenda, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ya gũthathaiya Ngai worship, tukahorera tugakira tukaera Ngai nĩ wega, tugakorwo twĩ mbere yake, tukahehenjeka ngoro citũ ikahehenjeka. Na to haha ona rĩrĩa twĩna nakũu nja nĩ tondũ nĩ twarutirwo nĩ Reverend Day. Ũtungata ndũkoragwo handũ harĩkũ? Haha. Ona ũtungata ndũkoragwo kanitha. Naguo ũhoro waku wa kĩroho ndũkoragwo mũthenya wa Sunday, nĩ ũrĩa ũraikara na hau nja. Mwathani agocwo. Tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo harĩa nĩ Chris twĩre Mwathani amũkĩre igongona rĩa ngoro citũ. Nĩkĩo ndoiga tũtige kũhoera maũndũ macio mangĩ, ũrĩrĩre muoyo waku no ũrĩrĩre ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Macio mangĩ nĩ tũrĩhoera hĩndĩ ĩngĩ, no ũmũthĩ tũrenda tũrĩrĩre mĩoyo itũ, wĩre Mwathani harĩa umĩte reri-inĩ, Mwathani atũtongorie na atũteithie. Mwathani amũkĩre igongona rĩu ritũ. Kristo ĩkĩrĩre rwĩmbo. Wona twarĩkia kũina ibungo igĩrĩ nĩ tũkũria Reverend Day oke atuhoithie. Nĩ tũkũhoya communal prayers. Wona twarĩkia rwĩmbo rũu nĩ tũkũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ethuthurie we mwenyewe, ona tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Chris ambĩrĩria rwĩmbo tucoke. Wona twaina ibungo igĩrĩ Reverend Day nĩ egũtũtongoria thĩinĩ wa mahoya. Twĩre Mwathani nĩ tũrenda gũikara njĩra-inĩ ciake, tũigie ũthingu witũ wa ũmũciarĩre kando. Twĩre Mwathani nĩ tũkwenda gũikara njĩra-inĩ ciake na Mwathani amũrathime. Twĩkĩrĩre rwĩmbo tu reflect tũkĩina rwĩmbo rũu kahora tũkĩgatha Mwathani na ngoro citũ cikĩmũkuhĩrĩria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, tũraga nduma-inĩ ũkĩnogekera ngoro yakwa thĩinĩ. Naniĩ nĩ ngũkũng'era ũtheri ũcio waku. Amũkĩra igongona
mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire ndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Wĩthuthurie mahinda-inĩ maya ndagĩka cigana ũna, ũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ ũngĩrutĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tugaga nĩ rĩa kwĩnyerekia. Ndiũĩ ũrenyerekia kĩ? Maũndũ nĩ maingĩ ma kwĩnyerekia kũringana na ũrĩa Mwathani egũgũteithia. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ atũhete ũhuru wa ithuĩ tũmenye tũngĩnyerekia na kĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, tũraririkana ũrĩa Mwathani Jesũ okire gũkũ thĩ nĩguo atũkuĩre, nĩguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Kũrĩa Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ tũthiĩte na njĩra iria itagĩrĩire. Mwathani tũteithie kũmenya, na nĩguo Ithe witũ wa matu-inĩ tũikare kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku gĩgũtwatha. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Oya ndagĩka ĩmwe, oya ndagĩka igĩrĩ, wĩre Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa ũrona mangĩtũma wage gũkorwo wĩ njĩra-inĩ ciake. Nĩ tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ arenda gũtũcokia njĩra-inĩ ciake. We nĩwe ũramenya harĩa ũrĩte, niĩ ndingĩmenya, niĩ ingĩmenya hakwa, no we nĩwe ũngĩmenya harĩa ũrĩte. Rĩrĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩguo igongona rĩrĩ tũraruta Ithe witũ wa matu-inĩ rĩa kũrĩrĩra ngoro citũ, Mwathani amũkĩre igongona rĩu. We nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũrĩte njĩra, na Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ egũgũteithia. Tuoye ndagĩka ĩmwe igĩrĩ, twĩre Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ marĩa tũhĩtĩtie na kũrĩa tũthiĩte na njĩra iria itagĩrĩire, na nĩ egũtuohera. Amen.
Day nĩ gũtũtongoria session ĩyo. Nĩ tũkũria Minister Njuguna atũhe ndagĩka 5 tũrĩkie hau hangĩ. Tũrĩkie rwĩmbo rũu tũkĩ reflect-aga tũcoke twarĩkia nĩguo tũkũhotha hau hatigarĩte. Nĩ rwĩmbo rwĩna ciugo njega. Okay. Ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire. Ndakaĩra baba akĩnyamarũra. Gũthia muoyo wa mũndũ ũngĩkĩrĩhwo nakĩ? Ona indo ciothe cia thĩ itingĩigana. Mbeca igũraga indo iria nyandĩke thogora. Ngũria muoyo ngiuma mbeca cigana. Ndakinya gwaku na wanyamũkĩra. Nĩũkĩgarama ya ũhonokio wakwa. Aca ndũkandĩrĩra marĩa ndũmĩte wĩke. Ndũranyenderia ũhonokio. Angĩ mahete thirĩ nĩ mathũkagĩra. No nĩngũkena ndũndandũraga. Na ngona wega tondũ ingĩkĩrĩha nakĩ? Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ona tũtingĩhakwo na indo cia gũthira. Ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa wombĩte. Kĩheo ũthingu wa ngoro ndikaregwo nĩwe. Ngĩkĩrĩka gũgatũrania nawe. Wega na mũthingu na kwĩgaĩrĩra nĩ tondũ wa rũtanĩria waku. Ona wĩrutĩri naguo nĩguo ngahonoka. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ona ũrutĩri waku nĩguo ngahonoka. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Thengiũ Mwathani, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Gũkwĩrirĩria tũtũre njĩra-inĩ ciaku na njĩra-inĩ cia ũthingu. Mĩtũrĩre-inĩ itũ yothe. Tũtikahenererio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Tũkĩmetha Mwathani.
atũteithie tũtongorio nĩwe nĩguo tũmethe na makorwo me kĩrathimo harĩ ithuĩ na tũkona muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tuoe mũhothi ũrĩa ũratũtongoria. Mũtĩnya wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka, mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka, ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka, ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Tucokie ngatho amarĩtwo nĩ macaria. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengiũ Baba nĩ gũtũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Mwathani nĩ nĩ ici watũhe Mwathani, nĩ ugĩte Mwathani kũna ciba nĩ ciaku Mwathani, ona ici twakũhe Mwathani nĩ ciaku, no nĩ imwe cia iria ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ Mwathani. Cirathime Mwathani kwa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũhoya twĩtĩkia. Asante sana Baba Faith nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ mũkĩre ndungata ya Ngai ĩrĩa gũkũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei twamũkĩre Minister Njũgũna nĩguo ke atũhe kiugo kĩa Ngai. Rekei tũmwamũkĩre na makobi wega, mũ-encourage agĩũka. Amen. Nĩtũhũrĩre Mama Njũgũna rũhĩ. No mũgĩikare thĩ. Amen. Mũrĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũrĩega rĩngĩ. Hamarĩtwo ũguo maigua njĩtagwo Njũgũna. Nĩ nyendete Jesũ na ngoro yakwa yothe. Nĩwe ũtũmaga ngĩerie na ngagĩa hinya wa kũmwĩhoka ona kũruta wĩra ũyũ tũhete. Tondũ wa mbere wĩra ũyũ ndirutaga ndĩ ika. Niĩ ngoragwo njohetwo na icoki. Kũrĩa ndwara no kuo ndĩthiaga. Na kĩrĩa ngwetera no kĩo nani ngũkĩmũgwetera. Itiguo? Amen. Amen. Ũmũthĩ Mama Njũgũna nĩwe wahunjia sermon yakwa. Na rĩu no ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wĩra ũyũ o ũguo ndauga to wakwa ndĩ ika. Amen. Mathayo 16 mũhari wa 7. Kwanjĩrĩria mũhari wa 6. Ibuku rĩkauga nake Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩmenyererei na mwĩhũhage ndawa ya kũimba mĩgate ya Afarisii na Asadukai. 7 kauga nao makĩaranĩria makiuga atĩrĩrĩ, hihi tondũ tũtinoka na mĩgate. Hihi tondũ
tutinoka na migate. Githungu kirauga verse 7, and they reasoned among themselves, saying, it is because we have taken no bread. They reason with themselves, makiaraniria. Jesu amera mwimenyerere migate ĩyo ya Farisi. Kiria mekire ni kwaraniria, makirora, magicokia maitho thĩinĩ wao. Na Jesu tondu ni ari na kindu gitagwo discernment, akiuga atiriri verse 8. But Jesus, being aware of it, said to them, O you of little faith. Jesu analyze thina wao, kiria gigutuma marore thĩinĩ wao, amenyire o niguo thina. O you of little faith. Na Jesu kuga ũguo agathie na mbere akauga atiriri, why do you reason among yourselves because you have brought no bread? Akamoria kiuria akamera atiriri, do you not understand or remember the 5 loaves of the 5,000 of the baskets that you took up? Riu Jesu haha nĩ arĩ na expectation that oguo tũrathiĩ tuthiĩte na arutwo aya akwa, he handũ onao meciria mao mabairwo gũkorwo mathiĩte makĩongererekaga. Ena expectation nene na andũ aya atĩ wona nĩ ndeka ũũ ũmũthĩ, rũciũ ndũbairwo gwĩciria ũhoro wa ũndũ ũcio the same way. Na nĩ ara expect makorwo me handũ haraihu mũno, atĩ nĩ ekwaranĩria nao thiri cia matu-inĩ na matikarigwo nĩ atĩ arauga. Kĩrĩkanĩro kiugaga the earnest expectation of the sons of God. Rĩu ona ithuĩ twĩ haha hena the creation that is earnestly expecting that we nĩ ũgimarĩte. Paulo agĩũka akĩmera atĩrĩrĩ, thaa ici mũbairwo gũkorwo mũrĩ arimũ, mũbairwo gũkorwo mũgĩbundithania, no rĩu rĩ, no nginya ndĩmũbundithie rĩngĩ, no nginya ndĩmũhe iria ta ciana. But there was an expectation that mabairwo gũkorwo makinyĩrĩte, nĩ mabairwo gũkorwo graduated, nĩ he handũ mabairwo gũkorwo marĩ. Daniel, ibuku rĩa Daniel rĩrauga ahumbũririe ibuku akĩanjia gũthoma, athomete ũguo rĩ, akĩ-understand. No understand rĩ, nĩ acokire akĩheana kwĩ Ngai. He says, I gave myself now to the Lord that I may understand. Reverend Day akĩhoya nĩ auga, we do not lean on our own understanding. Tondũ he ũrĩa tũkũ-interpret kĩrĩa tũrona, he ũrĩa tũkũ-interpret marĩa tũragerera, he ũrĩa tũkũ-interpret ona andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ. No he bata rĩu tuona ũguo, rĩu tũcoke twĩheane kwĩ Ngai, that we may understand. He the servant of Elijah akĩrora akĩona marigicĩirwo nĩ the army. Elijah akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũromũhingũra maitho, though that he may see. Maitho make mahingũka, he understood. Akĩmenya, kumbe tũtirĩ aika. No ataneka ũguo rĩ, nĩ ambĩte akĩrora, akarigwo atĩrĩrĩ, twa-surroundwo nĩ andũ aya othe, o ithuĩ twĩ haha. No arĩkia maitho make marĩkia kũhingũka, nĩ onire that we are greater than them. Rĩu we wĩ haha no ũrigwo nĩkĩ maũndũ mahana ũguo mahana. No ũrigwo nĩkĩ Jesu we akũigĩrĩire maũndũ maritũ, kana mahana teme maritũ. No ũngĩrĩkia uge ihi nĩ ngũmatha Jehova igũrũ rĩa maũndũ maya, nĩ ũgũcoka wone we wĩna hinya, nĩ amenyete wĩna hinya mũiganu. No thĩna nĩ hau arauga, O you of little faith. O you of little faith. Na rĩmwe ũngĩthoma ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ, to Jesu augire
if you have faith as little or as small as a mustard seed, you can move a mountain. Koguo faith nĩ ĩthiaga ĩkĩongererekaga. Gwĩciria nĩ John akandĩkĩra andũ atatũ, akamba akandĩkĩra ciana, akamera atĩrĩrĩ, mehia manyu mũrĩohere mehia. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa ciana, mũrĩohere mehia, na nĩ mũĩ baba wanyu. Agacoka akandĩkĩra rĩu the young men. Na ti kuga the young men nĩ mũndũ tani, aca, rĩu haha nĩ spiritually. Akamera, you are strong and you have overcome the evil one. Hena, ĩyo nĩ degree ya kerĩ. Agacoka akandĩkĩra the fathers. The Bible says, I write to you fathers because you have known him who is from the beginning. And to know him is to have understanding. Because you have known him. Rĩu nĩ ngwenda gũkũ-encourage thaa ici na ngũririkanie atĩ ndũbairwo atĩ wahonoka atĩ rĩu we wĩ mũhonoki. Aca. Because mũhonoki is just a believer. And a believer is as simple as a slave. Because maũndũ ma thĩ no marakũgovern. He bata tũkinyũkie ikinya, tũkinye nginya hau harauga the young men. Tacokia hau Mr. Mongai. Ucoke hau he the young men. Because the Bible says, I write to you little children because your sins are forgiven for his name's sake. That's food for little children. The Bible says healing is the food for little children. Timothy, na nĩtũĩ arĩ mwanake mũnini, erirwo we just drink a little wine for your many infirmities. Nĩ tondũ Paulo nĩ arĩkĩtie kũmenya Timothy nĩ mũndũ mũnene spiritually na ndabairwo kũmakio nĩ maũndũ marĩa ena mothe. So ndabairwo kũmakio nĩ sicknesses and all that stuff. He is a great man spiritually. No angĩkorwo arĩ mwana mũnini, no nginya Paulo angĩamũigĩrĩire moko na amũhonie. Ndiũĩ nĩ tũranyitana. Verse 13. I write to you, fathers, because you have known him who is from the beginning. I write to you, young men, because you have overcome the wicked one. Rĩu hinya wa the young men nĩ mũndũ wĩna hinya. Bibilia yugĩte that you shall run faster than the young men. Nĩ ũbairwo gũkorwo handũ we wĩna hinya, ona mĩaka ĩrĩa wĩnayo, ndũramakania kana wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ, wĩna hinya mũkĩru. The Bible talks about Elijah, that he ran and passed the horses. Na apostle nĩ aratũririkanagia hĩndĩ ĩngĩ haha atĩ Jesu ambwo ndakuire o rĩo, mabocirwo nginya gũka kũmũtheca na itimũ nĩ ũndũ nĩ arĩ na hinya. Na to hinya spiritually, nĩ arĩ na hinya mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Chris, can you find me the verse that says, by the strength of an ox? Proverbs. Where no oxen are. Oxen nĩ nyamũ cia kũruta wĩra. Wa mbere nĩ njũĩ you guys are parents na ciana cianyu nĩ njũĩ kwĩ rimwe mũtangĩciĩtĩkĩria cirute wĩra. Kahinda gĩa gũkinya rĩu mũcoke mũmarĩrĩce rĩu nĩ hĩndĩ wa kũruta wĩra. Ciana citirutaga wĩra. Rĩu no ngacionire tũmaũndũ kũu nyũmba, wĩko, because you're still teaching them. No mwanake mũgima angĩũka akwĩre ndĩraigua ta ngũruta wĩra, nĩ ũkũmenya meciria make he handũ matakinyanĩire.
The Bible says, where no oxen are, the trough is clean. There is no need for food. But the Bible says much increase comes by the strength of the ox. Riu o uria we uragia hinya noguo urathi na mbere na kuheo territory, o uguo we urathi na mbere na kuongerera your faith, noguo Ngai arathi na mbere na gukuguriria maundu make maria me ngoro-ini yake. Na he bata ona ithui tumurie atuhe hinya. Strengthen me that I may seek those things. Strengthen me, niguo ndige kwirora thiini, then I may pursue the things that you have for me. Jesu aramera, all you of little faith, nimuonete maria ingika, koguo migate ndibairwo gukorwo meciria-ini manyu. Mau ni maundu mubairwo gukumenya it can happen just like that. Riu ukatwaranirio uhoro wa maundu ma bata. Let's talk about principles. Aramera, do not worry about or do not concern yourselves with the bread of the Sadducees and the Pharisees. Kwinjira mutabairwo gukorwo mukigera. No Joshua nĩ ngũmũkora kũu thĩ akĩhutia cukari kana akĩrĩa cukari, na ndamwĩra ndakarĩa cukari, ũcio ti ũndũ angĩnyita, no kũũra ekũũra, no rũciũ ngamũkora arĩ oho. No mũndũ tambi nĩ tũkwaria nake maũndũ maingĩ angĩnyita. So even for us, he ũrĩa tũbairwo gũkorwo tũthiĩ tuongererekeire in faith, because the Bible says the just shall live by faith. Daniel neugire, I will now commit my heart to understanding. Na akihuba, akiuga, I will put myself in sackcloth, akigira into fasting. Nitofero gukoro tuge fast every month, thiko ithatu. Uwe ni uwi, agĩkorwo nĩ ũfastagi, agĩkorwo ndũfastagi, ũkamenya rĩu harĩa hinya waku ũrĩ. The Bible says, oh, that you may not faint in the days of adversity. And when you do faint in the days of adversity, umenye hinya waku nĩ mũnini. Ndiyo ni atĩa tũkanjĩra ĩno. Haya. Tucoke mwena mwega. Tutaragia bara. 1 Peter 2:3. Nitwambĩrĩrie hau verse 1 tondũ nĩ gũkĩaria ũhoro wa ciana. The Bible says, therefore, laying aside all malice, all deceit, all hypocrisy, all envy, and evil speaking. Kiugo kĩambaga kauga, foolishness is bound up in the heart of a child. Rĩu mũndũ ena tũmaũndũ ta tũu-rĩ, wambere twambaga tũkamenya ũcio nĩ mwana, na no nginya ambe oerwo gĩboko. Ithuĩ tũrĩ anini twahũrirwo, na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenaga nĩ kũgerera maũndũ-inĩ ta mau. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhengera aciari megwĩtĩkĩra gwĩka ũhoro ta ũcio. Agacoka akauga verse number 2, as newborn babes desire the pure milk of the word. Ciana ciheagwo iria, the pure milk. Citiheagwo mahĩndĩ, ndwĩhengera mwana mahĩndĩ ahota gũitwo. That you may grow thereby. If indeed you have tasted, the Lord is gracious. Akauga atĩrĩrĩ, because the Lord is gracious, and if you have tasted this, the result is you ought to grow. You ought to grow.
If you have tasted that the Lord is gracious, you ought to grow. He ciana nini ciũkaga na cikauga, yes, we want to be baptized. Ũcio ũkamenya ona no akorwo nĩ mũnene gũkĩra andũ angĩ. Children are concerned by bread. Mũndũ ũtakinyanĩire kuona what God has, they are concerned by bread. No nginya njokanĩrĩrie. No nginya I need to go to work that I may support my family. Na Jesu akamoria, nĩ mũrona mahũa maya, nĩ mũrona nyoni ici. Na citimathaga, no Ngai nĩ acithakarĩtie. There is an understanding that Jesu arametera. No hau nĩ ũgũbatara hinya. Nĩ ũgũbatara hinya. Nĩ tondũ you have to have faith, and when you have faith, I have to see it. He mũndũ Biblia ugire atĩrĩrĩ, show me your faith and I will show you my work. Na andũ nĩ mendete kũinterpret ũguo kaũndũ gatarĩ kega. But what I want to show you, faith, we see faith by the way you pray, the way you search for God, the way you seek God. I think it's in Luke. Chris, can you find me where the Bible says, when the Son of Man comes, may he find faith on the earth? Will he find faith? Luke 18, verse 8. Twabate ginya verse 5. Twabelelie that. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Men always ought to pray and be strong. If your strength is small, you will faint. Men always ought to pray. Men ought to be strong. Saying, there was in a certain city a judge who did not fear God nor regard men. Neba atuonia kĩrĩa arenda kwaria ũhoro wakĩo nĩ mahoya. Men always ought to pray and not lose heart. Your first instinct wokĩra wĩra waku nĩ mahoya. Your first instinct wona kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ ũbatairwo kũrora Jehova. Do not lose heart. Ndũkambe kũrora thĩinĩ wa ngoro yaku. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, get justice for me from my adversary. So she has something that she wants. She has something particular. Hena kĩndũ arabatara. Na neuga negũthiĩ kwĩ jaji, na no nginya jaji andĩhĩrie. Haya, verse 4. And he would not grant for a while. Rĩu hau nĩho tũragwo hinya. He would not grant for a while. Nĩ wahoya rĩa mbere. Nĩ wahoya rĩa kerĩ. Well, I guess that was not his will. Ketuone oria mutumia uyu ekire. And he would, thoka hau iguru hanini. Though I do not fear God, nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her. Jaji uyu niona uyu mutumia ena hinya muingi,
na nĩ egũtũma ona niĩ ngũrũke. The Bible says that God is a rewarder of those who diligently seek him. Diligence is a strength. Diligence nĩ hinya. Lest by her continual coming she may weary me. Rĩu jaji akauga atĩrĩ, mũtumia ena hinya mũingĩ, he bata tũmũrĩhĩrie kĩrĩa arauga, tondũ tũngĩaga kũmũrĩhĩria ithuĩ we will be worn out. This is a prerequisite for people who are strong. O you of little faith. Verse 6, then the Lord said, hear what the unjust judge said. And shall God not avenge his own elect who cry out day and night, though he bears long with them? He's telling him that ona Ngai noguo ahana. Nĩ egũkweterera. He will bear long with you. You kũhoya. Kwĩ andũ njiguaga mahoyaga for 10 years. No ũcio nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo ena hinya. Na etĩkĩtie Ngai. This is not a person of little faith. Verse 8. I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on the earth? Because the Son of Man will come. And when God was showing me this, kĩrĩa ambire kũnyonia nĩ mũgũnda, nĩ andũ matũmĩtwo mũgũnda. Kenya nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ tokorwo nĩ mwarĩ na mĩgũnda nĩ mũĩ andũ marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ. Na mũndũ ũcio ũkũhete wĩra rĩ, no akorwo ndarĩ kũu mũgũnda, mũciĩ tokorwo nĩ gĩtheri arakĩrugĩra andũ acio me kũrĩa mũgũnda. No rĩu no ahote acere mũgũnda-inĩ ũcio. Kũigua atĩ oka akora andũ aya hete wĩra marute, nĩ manogokire na maiga macembe thĩ, na maikara rungu wa kahũa. How do you think the owner of the farm will feel? Oh, that the Lord might find faith. Because faith is being faithful. That wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ gũkora ũkĩrutagwo. That you are expecting, ona angĩkorwo ndegũka ũmũthĩ kana ndegũka rũciũ, ngoro yaku is fully convinced that I am awaiting upon the King. That you set your heart. Because he rĩmwe rĩrĩa tugaga na kanua, no ngoro itũ is not convinced. Ngoro citũ ci haraihu. There's a part the Bible says, these are the people who will ascend to the holy mountain, those people who swear to their own heart. That ndakwĩra ũũ nĩguo ngwĩka, ona angĩkorwo I will go lost, because I'm a man of my word, I will do as I had committed myself to do. O you of little faith. And my prayer is that God may strengthen us. Atuhe hinya emotionally. Atuhe hinya mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrabatara hinya. Nĩ ũrabatara hinya. Reverend Day knew that there are challenges. And in those challenges, a man ought to be strong. You ought to be strong. So that you're able to fast. You're able to seek God. You're able to commit yourself to the Lord. Until you see breakthrough. Tusoke hau Kristo maguzo verse 9 kana verse 8.
Son of Man comes, will he really find faith on the earth? There's a verse that says that the eyes of the Lord roam to and from, searching to see if they find faith. They might find a man of faith. This is the only way to please God, is to have faith. But we need to move from children to being young men, and then from young men to being fathers. Because now the word of the Father is able to bless the nation. The Bible says creation eagerly awaits the manifestations of the sons of God. Not children, sons of God. And how does one become a son? This is somebody who is disciplined. And discipline is through the many things that we go through. Discipline comes na maundu maria ithuothe turagerera. No tutingimagerera twacoka twamagerera tukahingwo tukagwa. Aca. Tutingimagerera twamagerera tukarora thiini witu tukagwa tutire hinya. Aca. Is that when I'm going through it, garora Jehovah, that I may understand. I seek him with all my heart. Na rimwe nitwaragia na arata kuu tukuga, what is it that God so important here on the earth agituhonokia agicoka agitutiga guku? There is something so particular that God has here on earth. There is a reason why you are here. There is a reason why you are here. And I know most of us, even for us, we bear children that they may carry on our legacy. Even for you, you have a hope in their child. But if you did not have a legacy or you did not have a vision, you probably would have never born their child. Na riu he handu na ciana cianyu cikinyaga mukanjia riu kwaria maundu ma bata ukamwira, by the way, this is my vision mugunda-ini, this is my vision for this family. He handu mekugimara makinye kana magimarite magakinya riu muranjia kwaria nao as partners. Oh, that God may strengthen us. Atuhe hinya thiini wa ngoro-ini citu. Atuhe hinya in our soul especially, that we may not be deterred away na our affections. The disciples made it right today. You're supposed to forgive somebody 77 times, 7 times. When somebody slaps you, give him the other cheek. Who here is able to do that? Navita aigo wakiuga atiriri, oh, add to us faith. Add to us faith. That we may be strong men. Then, oh, that we may be strong. Oh, that we may be strong. Jigana to hamwe. Gai dahoya otuhe hinya. Dahoya otuihure na hinya mwathani Ngai. Otuihure na hinya mere-ini itu. Otuihure na hinya ngoro-ini citu. Otuihure na hinya in our emotions. Father, that we may seek you diligently.
for you are a rewarder of all those people who seek you. I ask for strength for each and every one of us, O Lord, that we may commit ourselves to searching out your heart, O Lord, that we may not look inside, O Heavenly Father, but we may look to you, O everlasting King of glory, for you are a rewarder of everybody who seeks you, O Father. Nĩ thengio mwathani igũrũ ritũ mwathani Ngai, rĩu kũngĩkorwo kwĩna andũ mahenjekete kana makaga hinya Jehova, I ask, O Lord, that you may share your strength, share strength with each and every one of us, O Lord. Nĩ thengio Jehovah, for you are the author of all things. Therefore, I ask, O Lord, that in us, Father, may be found strength, that in the days of adversity, my Father, we may become men of strength, that we may seek you, O Lord, that our faith shall grow big and big, O Father, that we shall trust you for more than food, that we shall trust you for more than things of this life, that we shall trust you for generations and generations to come, that we shall steward the things that you are trusting for us and in us. I ask, O Lord, that you may open our eyes, that we may see great and mighty things. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Ask God for strength. Ask God for strength. Amen. Men, you are asked to stay behind as the ladies or our mothers go downstairs for chai. We need to have a meeting with the men. So kindly stay behind if you are men. We will appreciate that. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Mwathani aromurathima na mwĩke wega.